wa timu ya bũrũri ya arũme Harambee Stars Engine Firat arena mwĩhoko mũnene na athaki arĩa megaranĩtie nao kĩroko kĩa ũmũthĩ merekeire Gabon nditimũrano-inĩ ya mbere na timu ya bũrũri ũcio na itanya rĩa gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026 hamwe na athaki a ica ikuhĩ gũkuruhanio thĩinĩ wa timu ya Stars nĩ hamwe na Dennis Ng'ang'a ũrĩa nĩ defender wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Gor Mahia ihinda-inĩ rĩrĩ agĩthakĩra kĩrabu gĩa Zanako bũrũri-inĩ wa Zambia akĩiyũkia ithenya rĩa Joseph Okumu ũrĩa ũrĩ na nguraro. Ngucanio ya rũciũ ĩgathakwo thaa 1 ya ũtukũ na thutha ũcio Stars merekerie mũciĩ wa Abidjan Ivory Coast Jumaa mbere ya ngucanio yao ya kerĩ na Seychelles mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. We are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players knows. I told them from beginning. For example, Anyembe and Okumu was in build-up of our team very important. So we need to find solutions.